na Mathare ikoragwo ina mandagitari matiganite koguo kou no guthondekanagwo. We mwiroreri wa Kameme TV muthegi wa ruriri, karibu sana. Ithuĩ twĩ gũkũ na turenda guthie na mbere na kindu gĩgwĩtwo tabarĩra ya Njanjo. We are in part 3 aya kana part 2B, na oho ndirenda tu ogũkũririkania atĩ rĩu nĩ twacokereria oro wega, na ndirenda kũheana mbeca ciringi 100,000, na ndirenda rĩu we angĩkorwo nĩ ũgũikĩtie rĩu weterere na mberigĩtie na 01, na reke ngũhe tu ndagĩka 3 peke yake. Rĩu okorwo nĩ ũkwenda gwĩkĩra rĩngĩ wĩkĩre, na akorwo ndũgwĩkĩrĩte wĩkĩre igana rĩaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751, account name andĩkarĩtwo Kameme, ngwambũre ciringi 1,000 nenge ciringi 1,000. Rĩu ndĩrenda kũnengera mũndũ wa mbere kamũiria njĩkĩte itangatho rĩrĩ ngwĩre atĩ tu Dhahabu Land Limited makuharĩirie broti iretwo na Nyuki Sky Gardens iria ciĩ harĩa hakuhĩ na Olpajeta na mukao ngĩtagwo Segera harĩa hakuhĩ njĩra ya kwa Jeshi wa ingĩrora ũguo. Na reke ngũririkanie na Nyuki reri nĩ ĩrariũkirio nĩ ĩrathiĩ na mbere, barabara ya Dual Carriage nĩ wayo. Oho nĩ gwakwo Football Academy ĩtagwo Samuel Eto'o Football Academy. Nĩ koguo nĩ kũndũ gũgũkorwo kwĩna maũndũ ma ũthii wa na mbere, na kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkuo nĩ maũndũ ũtarĩ wona tondũ na Nyuki nĩ itũra rĩrakũra. Ciringi 140 igĩrĩra 150 icio ingĩ ũrĩhagĩra mĩeri 6 gwa Dhahabu Land Limited. Na ndĩrenda ũhũre namba ĩno 0707 177 177 0707 177 177. Andũ nĩ maratwarwo mũthĩ na mũthenya wa Wednesday, na namba ĩno ĩngĩ nĩ 0711 082 110. Ndĩrenda ũnyandĩkĩre kiugo Njanjo, ũgũtũma kiugo kĩu gwĩ 20972. Kwandĩka kiugo tu Njanjo nĩ mbeca iria cia kĩndũ gĩgwĩtwo shopping. Wandĩka kiugo Njanjo nĩ harĩ ciringi 50,000 ũgũkorwo ũkĩhotanĩra, na ciringi 40,000 sorry, ũgũkorwo wĩ chonjo. Ndiri ũndũ ũngĩ ndigĩtie tiga o kũhũrĩra rĩu mũndũ ũmwe. Ndĩrerwo nyambe DM-ri nĩguo mũkorwo mwekĩranga. Ndĩrenda ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, no nĩ ngũhũrĩra mũndũ ũmwe thimũ ũrĩa wĩhotanĩire ciringi 100,000 wa mbere, tũthiĩ wa kerĩ, wa gatatũ, oro ũguo. Na kaba rĩu ndĩmũhũrĩre thimũ mũndũ aikare na mbeca ciake. Atĩ mũndũ aikare na mbeca ciao, mũndũ aikare na mbeca ciake. Koguo rĩu nĩ hĩndĩ, this is now the defining moment ya ciringi 100,000 prize ya mbere. Mũndũ wa mbere, mũndũ gwĩtwo kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka. Maitũ wĩ mwega? Reke twambe twarie na Maitũ nĩguo rĩu gwatuĩka nyambe DM-ri. Ũhoro waku wĩ mwega? Nĩ mwega. Nĩ ngwenda wanĩrĩre. Wĩtagwo ũ? Wĩtagwo Margaret wa. Na nĩ ngwenda wĩtire nĩguo kuhĩrĩria microphone ĩyo ĩ. Githĩ tiguo? Nĩguo. Nĩ rĩu wĩtire ũguo nĩguo maũndũ maku makĩagĩre. Rĩu atĩ wanjĩra wĩtagwo? Margaret Wangari. Margaret Wangari. Kuma kũ? Kuma Nyaikuru. Kuma Nyaikuru mwena ũrĩkũ? Mwena wa Rare. Mwena wa Rare. Haya, ũyũ ũngĩ mwĩnake nake nũ? Teresia wa Irimũ. Kuma kũ? Kuma Naikuru kũu Rare. Kũu Rare. Mũyaine atĩa na Maitũ ũyũ? Maitũ ũyũ rĩ, ciana icio itũmĩte tũke gũkũ rĩ, ũrĩa mangĩta Jaga mũtumia ũcio yakuĩ na microphone. Ũrĩa mangĩta Maitũ rĩ, ũrĩa wakuire rĩu rĩ, rĩu niĩ ndĩ mũtumia wa mũrũ wa nyina no cio wakuire, ũrĩa ũretwo Maitũ rĩu nĩ acio. All right, thank you. Rĩu Maitũ kuhĩrĩrio microphone ũguo nĩ ngũkũgio hanini no ndũgakĩmake. Rĩu rĩ, niĩ njĩtagwo Maninyarĩ. Nĩ ũraigua mũndũ wĩtagwo Maninyarĩ? Njiguaga gwa Kameme. Na ngĩ atĩ we ũnjĩtaga atĩa? Ũguo wĩtagwo atĩa?
Marinya. Aria mena miaka ta yo meigaigire metanaga manya njigua magita na manyari no wega riu wi guku nduri woka Thie ndoka riu niki gikurehete guku Uteto guku ni mathina na ni tukumacovu no nginya tukamacovu githĩ tiguo niguo riu ni ciana ciurite ciana riu tamba unjire atiriri no na wethaga riu we nawe nikio gitumire uke weri ukamuteithiriria ciana riu riri tiga ici watigeirwo iria ingĩ ciarĩ nyina ũmwe nacio harĩ tũhĩ kahĩ kamwe getagwo kahĩ kau rĩu na kairetu rĩu marĩtwa ma Njaruo rĩu ndiamamenyete wega Mataba marĩtwa macio ma Njaruo onaya nao nĩ marĩtwa agarũrire twana tũwĩrĩ mwanake ũrĩa rĩu maikaraga na nyina wa ciana rĩ niwe wahire twana tũu twĩrĩ tũgĩtigara twĩrĩ rĩu ndathiĩ rĩ nyina rĩu wa twana tũu rĩ akĩnengera twana tũu twĩrĩ akĩnjĩra nĩ egũka na twana tũtũ no harĩwe tũngĩgwĩta atĩa rĩu twana tũtũ rĩ no tũnjĩtire maitũ tũtingĩnjĩta cũcũ ndĩ haraihu na cũcũ nĩguo koguo nyina nĩwe ũngĩgwĩta cũcũ mami wao no ũngĩnjĩta cũcũ rĩu tũtũ tũngĩ watige rĩu twokire rĩ nĩ mwagarũrire marĩtwa ngĩtĩgarũra marĩtwa watuĩtire ũ karĩ kanene rĩ ngĩgeta Mairika wa Irimũ na nĩwe mami witũ ako gaka kangĩ ngĩgeta Mĩrĩ wa Mbũi nĩ mwarĩ wa maitũ rĩu ngĩmagarũra marĩtwa rĩu tũngĩ ũngĩtuona no ũtũgarũre marĩtwa ona tuo ingĩtuona no ndĩtũgarũre wĩna marĩtwa rĩndĩ marĩtwa mao no ũngĩenda kũmeta ũngĩenda kũmeta marĩkũ tondũ haha hena kairĩtu na kahĩ kairĩtu ũngĩgeta atĩa kairĩtu rĩ tondũ rĩu no ndĩgetire orĩwo mbarĩ itũ nĩguo ndĩroiga wĩna rĩtwa rĩrĩa ũngĩciria ũngĩgeta ũgetire Mũthoni no ndĩgete Mũthoni na kahĩ ũgete Njoroge ndigete Njoroge no rĩu tũngĩmona tondũ nĩ anene rĩu no ũmacenjie marĩtwa no ndĩmacenjie marĩtwa ndũngĩenda marĩtwa macio ma Njaruo rĩ ona nginya mwanake ũcio ndiamũmenyete rĩ rĩu nĩ ta kũra morĩte rĩu acio no ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ cũcũ witũ rĩu rĩ tondũ nĩ kwendana makĩendanire rĩ na mwanake ũyũ rĩ rĩu agĩgĩthiĩ rĩu kũu kwa andũ acio rĩ rĩu rĩ no andũ no a Kenya rĩu maitũ no a Kenya rĩu kũu ũhorere oro ũguo na tũmende oro ũguo githĩ tiguo tũngĩkamona rĩ nĩ tũkamenya nĩ atĩa githĩ tiguo ndĩrenda ũhorere oro ũguo maitũ tondũ rĩu nĩ tũgũcoka ũhe ũhoro ũcio wega tũgĩcire githĩ tiguo nĩguo we ũratwĩrorera thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ndĩrenda ũhorere oro ũguo nĩ tondũ nĩ twĩna ageni akwa me gũkũ na alright na ndĩrenda rĩu kũhũrĩra mũndũ ũmwe thimũ mũndũ ũgwĩtwo James Wanjiko nĩ ũndũ wa ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ James Wanjiko kaya kĩrenga thimũ alright mũndũ ũgwĩtwo James Wanjiko ndũkarenge thimũ kana mbeca icio tũcigucie mwena ũyũ ũngĩ akorwo nĩ ũratũigua James Wanjiko woe thimũ. Hello? James. Yes. We mwega? Ndi mwega. James Wanjiko rĩu rĩngĩ rĩtagwo atĩa? James Karanja Wanjiko. Wĩkũ? Ndi wa Karinde. Ũyũ nĩ Maninyarĩ ũrakũhũrĩra thimũ. Maninyarĩ wa Kameme. Ni nĩ ũgũthĩte thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 757551. Nĩ ngũthĩte maita merĩ. Ũgwĩkĩrĩte maita merĩ. Nĩ ũrorete thimũ yaku? Kendore. No ũhote kũrora ũtahoretie thimũ? Nĩ wĩkĩre loud speaker ũcoke ũrore M-Pesa-inĩ ũnjĩre nĩkĩ ũrona hau.
Kuigua wega muno we. James? James? Girigana rimwe. Ni wona? Nindona. Ate kwanyu niku? Gwitũ nĩ Karinde. Karinde rĩu na harĩa rũgongo na ũngeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Kim na Njeri wake. Kim wake mui. One. Rĩu rĩ. Rĩu icio ngirigana we ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Nyendagia mboga. Ha. Supply. Rĩu ũgwĩka atĩa na mbia ici tondũ ndĩrenda wĩke kaũndũ ũgũtũra ũririkanaga? Supply gũkĩongerera. Nĩguo? No Karinde manjĩtaga mukuu. Mukuu. Karanja mkuu. Karanja mkuu rĩu thaa ici ena ciringi ngirigana kuma gũgwa kameme kayo ka mũingĩ. Rĩu Karanja mkuu rĩ, thimũ yaku yuma na mbia cigana? Yuma na ciringi 1,000. Rĩu thaa ici ndĩakĩongererwo ngirigana? Na bas, wĩ mũciĩ kana wĩkũ? Ndĩ mũciĩ. Mũtumia nĩ araigua? Nĩ araigua nginya twana. Nginya nĩ mũrerorera TV-inĩ? Ngirĩte TV no ndaigua radio. All right, thank you so much. Nĩ ũkwenda ingĩ? Ndũgĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751. Gĩthĩ tiguo? No tigeithia andũ a Karinde othe. All right, thank you so much. Ucio nĩ mũndũ ũgwĩtwo James Karanja Wanjiko na nĩwe rĩu mwĩhotanĩri wa ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri 100 na rĩu kĩndũ kĩrĩa ngwĩka ndĩrenda gũkũhe ihinda rĩngĩ we nĩguo wĩkĩre igana rĩaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751 account name andĩka rĩtwa Kameme we ngũtuge na ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri 100. Alright, renda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ Chalo rĩu tũigue ũhoro wĩgiĩ Maitũ na Maitũ no tũranĩria nake. Rĩu Maitũ rĩ ũnjĩrire rĩu we wĩtagwo ũ? Margaret Wangari. Margaret Wangari. Mũirĩtu ũyũ rĩu ũngĩgwĩta cũcũ rĩ nyina etagwo atĩa? Nyina etagwo Wairimu. Nyina etagwo Wairimu. Na rĩu nyina rĩ nũ harĩ we? Nyina rĩ ekũnjĩta tata. Nyina egũgwĩta tata. Nyina rĩu nyina wa Wairimu rĩ athire kũ? Akuire. Akuire rĩ? Rĩu ndingĩririkana rĩu mĩaka ĩyo. Rĩu nake ũyũ ũkire haha tondũ nĩ wake agĩrĩirwo nĩ gũgũteithia rĩ nĩ araririkana? Hĩndĩ ĩyo akuire rĩ ndingĩririkana no nĩ aninĩte kĩndũ ta nĩ tuge nĩ ta mĩaka 10. Kĩndũ ta mĩaka 10? Nĩ mĩthiru kuma rĩrĩa akuire. All right. Rĩu rĩ ithuĩ wĩra witũ nĩ kũmwethera andũ mũndũ ũgwĩtwo Maitũ na wĩna ta mĩaka igana? Mĩaka ĩkinyĩtie 70. No tondũ rĩu we tondũ rĩu mũhe mũthuri uma haha na ũcio nĩwe wĩna 70 na ũcio arĩa nginya kĩgwa ngwĩciria we nĩ wathiĩte nĩ wĩna mĩaka mĩingaingĩ. Reke ngũrie wĩyathi ũkĩheanwo warĩkũ? Wĩyathi ũkĩheanwo ĩndĩo ndarĩ kairĩtu. Wĩyathi ũkĩheanwo rĩ arĩ mũndũ mũnene no rĩu no tondũ reke njuge rĩu hĩndĩ ĩyo wĩyathi ũkĩheanwo ũyũ arĩ mũndũ mũnene arĩ mũirĩtu o wĩna nyondo ũngĩhika. All right. Nũngari gĩtagwo kĩrĩra rĩu nĩ aiganaga Nũngari? Arĩ mũnini kwĩ Nũngari. All right. Rĩu Maitũ rĩ ũndũ ũrĩa wĩho nĩ ndona tũirĩtu twoka githĩ tiguo? Aca okay nĩ ndanyita. Rĩu kĩrĩa kĩrĩa tũgwĩka Nũngari mũtumia ũyũ rĩ ũyũ nĩ ekwamba ũthiũ mũcoki harĩa oima nĩguo nĩ tũgũcoka tũmwĩte. Nĩ tũgũcoka tũgwĩte njenga microphone ĩyo nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya ũrĩa oneo microphone ĩyo njenga rĩu njenga nĩ ũkũhingũrĩra mũtumia ũcio nĩguo akiume coke twakĩrĩkia. We ũratũthikĩrĩria gwa Kameme kayũ ka mũingĩ kamũiria ndĩgĩbangĩirwo ageni aya tondũ nĩ harĩa angĩ moka wageni maalum. Ndĩrenda o tu ngũririkania atĩ nĩ tabarĩra ya Njanjo na no tũgũthiĩ na mbere na kũmenya ũguo ndeto ici ũrĩa ihana. Na nĩ ndakorwo ndanengera mũndũ Karanja mkuu
wa kuria kundu gugwitwo kawa kuria Karinde na ugithii ukigaire Njeri Kanyamu Njeri witu aikare onake akimumunyangaga Kanyamu ngiri cia igana ria mbere ni ciathii karanja raigua mbere muno na riu we ni wendenda kunengera ngiri ingi igana na njira riu ni ungirenda kuhurira na niwe ndenda uingire thiini wa M-Pesa paybill number 7575751 account name andika kameme ikira igana akoni gwikirite ria mbere kira ringi mundu ona tumbe muda kwamagiriria kiri mweri nguku ndenda tu udirikane Dhahabu Land Limited mena mugunda kuria Nanyuki uretwo Nanyuki Sky Gardens uria ni handu kirorerwa wa 50 by 100 na thogora wa ciringi 140 ici urariha 50 icio ngi urihagia ro kahora. Just imagine kundu guku mugunda wirigiceirio ni mikawe o dakwira ya hinya Segera Old Pajeta Samuel Etoka Football Academy irakworo hau niki kingi reri ni irabatirio ni we uri ni irambiriirie itura ria Nanyukire ariukire ningi barabara ya Dual Carriage eho hura na beno wire Dhahabu Land Limited wire kama we ni urenda buroti 0707 177 177 0707 177 177 ndikira kiugo Njanjo utumegwe 20972 nyundo wa ciringi ciaku ngiri nginenge ciringi 40 kiheo giaku gia shopping. All right, ndona mundu gwitwo Chalo no arang'ang'ana na nyamu ici na nikwagirite riu Chalo ndenda tuthie mwena uria ungi twaranirie na ageni yakwa na oho ngicokereria riu kuma haha ndenda kuneana ngiri igana rimwe ndie kuria ciguthie guoko kwa Ngai korwo kwa iguru riaku ciringi ngiri igana rimwe muthetie ite ni ngiri igana rimwe ukorwo wina cio. All right maitu riu ri tutu twitagwo atia Toto ri ni tuwi kwaria we mwega Jesu ni muriithi okay aya riu tutu ni twao Toto ri ni twa turia twokire Toto ni twokire gitigirwo ugitigirwo hau ugitucenjia maritwa mami wakwa akiura na akiura riu na ndiwi kuria ri nyina na kaka kari daga kunjaga na tauro gaka niko kari kanena nene riu akiura na akiura riu nditurerete uguo na mathina riu wacokire ukiona ndugucoka gwetwo uguo turetwo ngiuga ni maretwa macio ndirenda ngimagarura riu maretwa ma Gikuyu okay hatikiri thina riu ri maretwa ni mbukio riu ndenda wiki uguo nyina ri githe ndu uri etagwo ni woy uri etagwo nyina wa twana tutu githe tiguo maitu etagwo ate Maritha Muthoni amenyerete gwitwo baby Maritha Muthoni ati amenyerete gwitwo atia baby no kenia mundu no ona ewa mwitaga baby susu ona ewa mwitaga baby asa ni ndamwitaga Muthoni to atwitwo mwari wa maitu riu all right riu ri ndirenda tha ici ri umwite ona no mwite nginya aritwa riu baby na kindu kia mbere ni kia turetha ni twana turia tungi githe tiguo twana tu tungi twana tu tungi niguo manyitane naya na no nginya ende kuria tuiretu tutu riu uyu wetagwo atia Milika Wairimu we mwega ni kwega riu ri mamu wanyu mwirega ri 207 iyo ni miaka mingi hindi ya haroi okay riu ri ni ari na twana tungi haya kamwe getagwo atia riu uria wari thutha wakwa maritwa maria ndatigire agitwa etagwo Susan Atieno na Patrick Ochieng sorry Patrick Otieno Kaboy tondu Ochieng ali my dad koguo andu aria mutari koguo koguo ni muri sister gi we no uririkane ritwa riria wetagwo utanacenjio wetagwo atia Gaudensia Akinyi no riu ritirio riko riu maratathine maku acha haya uyu ungi nake etagwo atia uyu wetagwo Lucia Dhiambo ni ndanyita
Riu nĩ mwendaga kuona sister yanyu biũ no nĩ mũmwĩriragĩria kabisa na ka brother kanyu githĩ tiguo na mamu wanyu ũcio sa Ngai hakwa nĩkĩ gĩtũmi nĩ rĩrĩ atũtigire akiuga athi gwetha wĩra na kuma mũthenya ũcio athire na agĩthiĩ biũ tũrĩte thĩna na ti gũkua akuĩte nĩ gũthiĩ athire na ti kũmũhĩtĩri twamũhĩtĩirie koguo wĩ mũrakaru we niĩ ndĩ mũrakaru hakwa kiugo kĩmũigĩra gũkwĩra na nĩ ndĩrakũ understand I understand you tondũ wĩ mũrakaru no he kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ tĩ athoguo na nyũkwa nĩguo tũre matukũ maingĩ onokorwo ũrĩa ahana ingiuga ũngĩcaria handũ muohere kairĩtu gaka kanyu getagwo atĩa gakararĩra etagwo Mĩrĩ Wambui Wambui nyita microphone Wambui wĩ mwega no wende kuona mamu wanyu ũngĩenda kuona ũ wow, right. Okay. No mũrerete tũrerutwo nĩ maitũ ũrĩkũ ũyũ na iro gaka gakũnjagwo na ũyũ atigirwe na arĩ na mĩeri 8 gaka nĩ ũrutĩte wĩra mũnene mũno maitũ na Ngai akũrathime amen na ndĩrona nĩo matwarĩte kanitha nyũmba-inĩ ya Ngai githĩ tiguo wĩ wa gĩthomo kĩrĩkũ kĩa Juma koguo rĩu ũmũthĩ mũngĩrĩ kanitha no nĩ ũrahoire rũtha kwĩ mũtungatĩri etagwo atĩa mũtiteithie cũcũ mũtungatĩri wa cũcũ etagwo atĩa tũthiaga kanitha tene cũcũ ũthiaga kanitha ũyũ Mĩrĩ we ndũthiaga kanitha tũtikoragwo hamwe nao ũkoragwo kanitha ĩrĩkũ nĩ thiaga Deliverance okay sawa sawa mũtungatĩri wa cũcũ we gũkũ wetagwo Paũlũ Kĩnuthia nĩ thengi nĩ wana matirerorera nĩ njũĩ me kanitha rĩu nĩkĩo twĩ gũkũ Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega ũndũ ũrĩa ngwĩka ĩyo nĩ microphone ũndũ ũrĩa ngwĩka we ũratwĩrorera thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ twĩna cũcũ wĩ haha na twĩna ciana ciĩna ruo rũingĩ mũno ngoro-inĩ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ nyina ta kairĩtu gaka kanini gagetagwo atĩa cũcũ Mĩrĩ Wambui kairĩtu gagetagwo Mĩrĩ Wambui nĩko kena ruo rũingĩ mũno na nĩ manyitĩte mwaki-inĩ tondũ wa kwaga kuonana na nyina kwaga gũkorwo eho nĩ tondũ wao gũtirĩ ruo tarwa gũkorwo atĩ nĩ ũramenya mũciari atĩ muoyo no mũtionanaga nake ngwĩciria mũndũ gwĩtwo gachari twĩ sawa na nĩ ũhoririe wacoka amĩakia rĩngĩ nĩ tũtikanakorwo na kĩũndũ ta kĩrĩa twarĩ nakĩo alright na ndĩrenda gũkũririkania atĩ mũtumia ũcio ahikĩtio nĩ mũthuri ũgwĩtwo mũthuri ũcio etagwo atĩa etagwo Patrick Ochieng nĩ mũĩ kũrĩa athire aca no mwende kũmuona koguo Ochieng no mwende kũmuona no mamu wanyu mũtirenda kũmuona aca hakwa niĩ haku Wambui ĩwe nawe ndũngĩenda kũmuona no wende kuona baba wanyu koguo baba wanyu ndarĩ na ũru wow nĩ tũkũruta wĩra mũnene mũno no Ngai tũngĩgareka ciana ici nĩguo ciambĩrĩrie kũgĩa na kuohera tondũ maandĩko ma Ngai moigaga kĩndũ kĩa mbere nĩ kuohera
ungiohera niguo nawe ukoherwo mehia maku ni tuwe mutumia ucio ni ahiteirie ciana ici na njira nene muno ni undu wa guthie agatiga gaka ge kanini wakohaga na tauro agigutiga na we mutumia mukuru ni we ngikuona we miaka ti 70 wi nayo we wi na 70 kuma kenda uguo kenda wile tiguo niguo na ugitigirwo kiambiria kurera na ni urerete muno no na ukageria kumathomithia nginya hari ungihota Ngai witu akiri muga wanjira uikara na ikuru kundu gugwitwa atia rare kapiameti all right ndrenda gukuririkania ati uguo niguo gugiikaire na guku niguo kameme kayo ka muingine ta kameme TV uduria ndrenda gukuririkania unyandikire kiugo tu Njanjo udumire gwi 20972 andika kiugo Njanjo tume gwi 20972 mwihotaniri wa nduthi neu ciaca iria ngania na Saturday ni njui riu ehakue kwihotanira ndirenda wingire thiini wa M-Pesa paybill number 777892 account name saria namba iria urona ni special wikire hau maundu maku maikare me cojo ncoke wikire gibao ki amount oho ndirenda nongari wapi uri raskioro uguo ngutume kuria gwa Dhahabu Land Limited wigaire ngundu ya 50 by 100 na thogora wa ciringi 140 ndiuka no ngari no iguaga ahoro wegie fellow Kenyans kuringana my understanding ni mundu ena tu birth certificate peke yake njenga kwa jaro igati onake ni fellow Kenyans na oguo tu nduri handu augita haku riu we fellow K ndiu president akiuga fellow Kenyans no hedria watuika wagura handu utuikaga investor ni kugo ndugit we kwera wo fellow Kenyans ukamanya weti ore ukera cia ngiwenjega githĩ mutirerwo gakabio ni yekirwo fellow Kenyans na ndenda gukwira ati 50 by 100 na thogora wa ciringi 140 igirira ciringi 50 icio ingĩrehaga na mĩeri 6 hurira Dhahabu thimu 0707 177 177 0707 177 177 hau ni hega oho riu ndirenda guka na mwihotaniri ucio ngi wa ciringi 100 niwe ndirenda kuheana in the next 5 minutes ngireherwo mundu uria ndirenda riu thaici nyambiririe kindu kiria gwamba kamuiria no ngari wambite kurugama ndirenda wikire riu thiini igana riaku thiini wa M-Pesa paybill number 7575751 wikare wi mundu wina ingotore citarathira ndirenda gukuhenda gika ithatu riu ri ciana ici Wambui na ungieta gwatia Wairimu Wambui na Wairimu ni ndumiriri iriku mungihe mamu wanyu hari ari we twambirie na Wairimu haya we Wambui kamuiria Wairimu hari ungimwira atia munengera microphone inyitire ungimwira atia kuhiriria microphone kanwa kuhiriria ungimwira atia tamuyo na damu okay niguo ungimwira atia Wambui ya fiyo kana oria ni tondu wa maninyare no nduri na uru ngoro no ni amuhiteirie Wairimu ungimwira atia ngimwira ni ahitirie ni gututiga na gututigira maitu na niyo situation iria maitu ari na ni ekire uru kuhena ni athie wira na ni gute atuteire riu koguo hari ari uko ni arona ni athikiriria ni ahitirie muno ni ahitirie fiyo all right haya undu ucio ngi cucu we ungira mutumia ucio atia ngumwira ni ahitirie ni tondu wa kundigira ciana na ndanjirire ni kunengera biu anjirire ni eguka na akiura all right muthe we ungira baba anyu atia tondu ringi no arakuigua we Wairimu ngimwira atia no nyende kumuona to ende mumisite all right
Aya. To sister twanyu no mwende gutua no mwende kuna to sister twanyu. Aya, riu kiruga tugwika he andu riu muikare ro hau ni mukoni ora mukuma. Hena andu angirenda twite niguo na inyu mucoke mumanie. Njoke riu hindi ngindire mwita. Dore kana tukuona baba wanyu kana mamu wanyu kana your sister. Okay. Gire tiguo. Guku ni gwa kameme kayo ka muingi na tabarira nguririkania ni tabarira ya njanjo iria igukagira every Saturday muthenya ta uyu wa umuthi thinacara cia rucini nginya thaa 3 cia rucini. Na ndirenda kwamba gwita mundu wiho ugwitwo Rehabu. Rehabu wahu niwe ndirenda gwita tondu nake riu niwe wa keri kwihotena ciringi 100,000. Rehabu joera thimu na ihenya. Ni waya. Rehabu we mwega. Nekwega muno. Turari na Rehabu wahu wa ngui. Riu kwanyu niku? Karatina. We Karatina thaa ici? De Nairobi Kariobangi. Uruta wira uriku? Biashara. Haya, riu ri thimu yaku no hota kurora kwa message utahoretie? Haya, ikira loud speaker soke urore unjire kana he kindu urona thimu-ini. Sawa. Ndana igana rimwe. Ciringi 100 tu peke yake? Ciringi 100? 100 100 uraigua atia mwana witu? Ngai agocwo. Ni ugwikirite kagana thiini wa 75 75 751? Nĩngwĩkĩrĩte maita merĩ. Riu uraigua atia? Ngaigua wega mũno. Na ngera mwathani agocwo mũno. Ũgwĩka atia nacio? Nĩngũboost biashara yakwa. Maũndũ megũikarĩte atia mbere? Mauma mathũku tondũ nyuma na 50. Ndumire ciothe ciatigara 50. Githĩ ũcio tiwe Ngai? Nĩ Ngai ũrĩa tũmũtũrĩre. Ndũgĩkĩre ingĩ tondũ ndĩna ciringi rĩu 600 itigarĩte. Nĩ sawa. Thank you so much. Nĩ ndaigua twarana hau thutha. Nĩ ũgũtũgũrĩra kĩndũ? Nĩngũtũgũrĩra kĩndũ rĩu tũgũkena. Mũthe? Onake. Nĩ ara hau kana ndarĩ wĩra? Ndarĩ kuo wĩra. Nĩ ũkũmwĩra kana ũgũikara ũguo? Ngũmwĩra. All right, thank you so much. Na Ngai arathime wĩra ũcio. Atĩ wendagia kĩ? Atĩ wendagia kĩ? Nyendagia ndũma. Ha? Ũgũkũ atĩ. Nĩ ndĩrenda gũka gũcerera ndũma icio ciaku na tũirathimithie. God bless you so much. Nĩ tũkaria nawe Saturday. Rathima mũno maniarĩ. Amen. Gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ. Icio ingĩ ndĩrenda we wĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751. Account name wekire ritwa kameme ndĩrenda wĩkĩre 100 peke yake tondũ nĩ ndigĩtie mbeca ingĩ. Bas ndĩrenda rĩu andũ acio angĩ njenga nengerwo oro rĩu na ngũririkanie gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ. Mbeca gũkũ ihana ta gĩtheri na oho ngũririkanie ũkũnyandĩkĩra rĩtwa tu Njanjo utume gwe 20972 nyandĩkĩra kiugo Njanjo utume gwe 20972 ni ũndũ wa 50,000 Kenya shillings. Njega ũngĩendeheire andũ acio angĩ na ihenya narua. Ndĩna ageni akwa gũkũ na ũndũ ũrĩa ngwenda ũingĩre thĩinĩ wa Dhahabu Dan Limited na thogora wa ciringi 140 igĩrĩra ciringi 50,000 icio ingĩ ũrĩhage na mĩeri 6. Gũkũ kwa Dhahabu Land Limited marakũhe broti njega kũndũ ũngĩaka holiday homes, kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara kũndũ ngĩrĩma nĩ tondũ kwĩna mĩkawa rigicĩirie kũndũ gũkũ reri nĩ ĩrokire. Ũra 0707 177 177 0707 177 177. Nĩ ũkwenda gũkena ta mwarĩ wa ithe witũ ũcio ũgwĩtwo Wahu. Rehabu Wahu ndĩrenda rĩu we kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka igana rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751 wĩkĩre oro rĩu tondũ ndĩrenda gũkwambũra ciringi 1,000 ciringi 100. Alright. Ndĩrenda ngũhe ndagĩka ĩmwe peke yake nĩguo ithuĩ
twetunye nduma na tondu ni ndirenda gukuongerera mbeca ingi mwena uria ungi ni ndirona ciana ci haria irugamanite he mundu waingira haria na ndirenda onake atwire etagwo u kuria mwena uria ungi na oho ndirenda tu o tuone kana twahota kuona njira ya andu aya maitu riu ri ciana no warera we nduri itheru na urutaga wira uriku riu kana no kwihinyaniriria utire wira ndutaga no wa kurima oro uguo haya riu ri we urimaga kinaki bebe na mboco na twaru bebe na mboco all right wow ndirenda tunengere mwiritu uria ungi microphone habari ya wewe mzuri sasa wewe tumekuwa na wewe hapa ama namna gani tumekuwa hapa na tumeendelea sana na wewe umekuwa ukitafuta nani nimekuwa nikitafuta mama umekuwa ukitafuta mama haya mama ambaye anaitwa nani Mary Muthoni all right wewe na kuna watu wenu ambao wengine unatafuta madada zangu mmoja anaitwa nani Gaudensia Akinyi wa mwingine Adhiambo sasa wewe unaishi wapi naishi Ronda Primary Nakuru Ronda Primary Nakuru sasa ukiwaona wadada zako unaweza wafahamu siwezi kwa sababu tulikuwa wadogo siwezi kwa sababu tulikuwa wadogo ulikuwa wadogo okay haya wewe ulikuwa na umri wa miaka mingapi kama 6 years 6 na wewe wewe ulikuwa namba ngapi wa pili kulikuwa na yule alikuwa mkubwa alikuwa anaitwa Gaudensia unaweza mkumbuka siwezi mkumbuka haya nataka wairimu ndio rugame yetike ugitwarwo kona view Ebu tazama hawa wasichana wako hapo. Kuna mtu unaona ni kama umshaimuona mahali? Orera uwesoso. Hakuna mtu unaona kama unamfahamu? Ebu muulize wanaitwa nani? Naitwa nani? Huyo mwingine alikuwa anaitwa nani? Adhiambo. Adhiambo. Uliza huyo anaitwa nani? Anaitwa nani? Adhiambo. Uwe niguo kuhana guku kwa Kameme Kayuka muingi hao sasa ulikuwa unatafuta sasa ndio hao for all those years sasa maneno imekuwa namna hiyo na niye mwena uyu ungi chalo ndirenda umurike mwena thoni ndirenda kuheana ingotore iria ndina cio na mundu ucio ugitone gu promisete mundu gwitwo Eunice no nyende tu woe thimu ni tondu ni ngwenda kwaniria nawe Eunice hello agwathi atia ngai kana onake ni kurira ararira all right oguo niguo gwikaire all right guku niguo Kameme Kayuka muingi na giko Eunice ni uranyona
kana nĩ ũranjigua nĩ ndĩrenda woe thimũ nĩ tondũ thĩinĩ wa M-Pesa yaku nĩ hoka ciringi 1000 nenge ciringi 100 na waga kuoya nĩ tũkũigucia tũnengere mũndũ ũngĩ ũguo Eunice kana ngwĩcia nĩ kwĩhitha aramba kwĩhitha rĩu Eunice Hello. we mwega Kwega biũ. ũhoro wa Eunice Mwega biũ. wĩtagwo Eunice ũ Eunice Wanjikũ. we nĩ ũgũthĩte 75751 Ngai ngĩndũraga njũthaga. nĩ ũrorete thimũ-inĩ yaku message Na ndona. wona kĩ Ngirigana rĩmwe. nĩkĩ ũreka Niĩ. Thaici ndĩ nyũmba. nĩkĩ ũreka mwĩna ciana Ndĩna twana twakwa. wĩrutaga wĩra ũrĩkũ Njĩkaga ka grocery. ka grocery Ka grocery nĩko njigĩte. uma na mbia cigana thimũ-inĩ mbere Ciakwa. Ciringi 87. rĩu ndũkĩrĩ na 100 ũkuga atĩa ũkwĩra Ngai atĩa Niĩ no njugire Ngai nĩ wega. nĩ ũrũgamĩte ndũgakĩgwe nĩ ũikarĩte handũ ndũgakĩgwe Niĩ ndamba gũikara thĩ. nĩ ũrĩ wamũkĩra mbia ta icio Ndirĩ ndamũkĩra maica-inĩ makwa. ũikaraga kũ Njikaraga Monake no. aya nĩ ngũkũhũrĩra thimũ ũmenye ũrĩa tũgũcoka rĩu ningĩ tũgage gũcerera githĩ tiguo twarathimĩra mbia icio tuĩke millionaire. Amen. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751 tondũ nĩ ndigĩtie andũ angĩ andũ atano na ndĩrenda kũhũrĩra mũndũ ũmwe wa nduthi ciana ici nĩcio rĩu no nginya njĩke maũndũ maya ciana ici nĩcio mwana ũrĩa nĩwe rĩu ũcio mũkũrũ ũcio rĩu warĩ wa kerĩ nĩ wa kerĩ nĩ ũkũhota kũrũgama no ndũgame ndũkĩrũgame cũcũ na nĩguo ũkĩrutĩte wĩra sasa akinyi sasa microphone ĩkũnũngari akinyi mnengere microphone akinyi Susan Tieno. Atieno. Sasa si unaona shosho yuko hapa? Sasa umeona dada zako? Nimeona. Moyo wako unasikiaje? Furaha. Unasikia furaha? Sasa si unaona sasa umekazana kabisa? Waambie baba yako yuko wapi? Baba yako Nakuru. Lakini hayuko vizuri. Lakini pia tungependa pia tumsaidie. Tutampeleka hospitali ili akuwe vizuri. Si ndio? Bado kijana mmoja Owino ako mashamba. Mashambani wapi? Ugenya kwa sababu tungekuwa na uwezo wa kunini wa kumsaidia kabidi mimi nibaki aende. Ugenya. Mimi nilikuwa naweza kuhustle sasa ikabidi mimi nikabaki. Sasa uko na watoto? Niko na mtoto mmoja. Mtoto mmoja anaitwa nani huyo? Anaitwa Adams. Adams nani? Adams Fuende. Fuende? Okay. Sasa shosho rĩu ningĩ ũyũ mwana ũkũnjĩrĩte ũkamwĩta atĩa? no ndĩmwĩte Wairimũ. Ũkĩrĩ na Wairimũ ũngĩ? Ndĩna Wairimũ ũngĩ. Cũcũ nĩ arore na gũkũ mbere kamera-inĩ nĩ ũngari mũndũ onagia mũndũ kamera mũgongo. Rĩu ũraigua atĩa? Ndakena. Githĩ ti Ngai mwega? Nĩ Ngai mwega. Nĩ ũgũcokeria gacũcũ gaku? Rĩu gagatoka gwĩtire gacũcũ no agwĩtire maitũ? No anjĩtire maitũ. Sasa ebu patia Wairimũ. Wairimũ? Ũkwĩra you assist atĩa? Ndũkĩmwĩre tu. Nimeishi kutamani kukuona. Mwambie mwangalie. Najua sasa hii ni surprise, nimekupiga surprise, ndio? Nimeishi kutamani kukuona. Nilikuwa naishi kuulizia hata Manyari anaweza kuambia. Venye niliona nilikuwa namsumbua. Umekuwa tu unatamani kumuona. Yes. Lakini nilibadilishwa jina. Naitwa Wairimũ. Mwambie. Aya. Damaris, ngoja kidogo. Damaris. We mwega? Ndakũhũrĩra thimũ nĩ Manyari ndĩrenda gũkwĩra we nĩwe mwĩhotanĩri wa mbere wa nduthi. Wĩkũ? Aya, nĩ tũgũkĩaranĩria we nĩwe mwĩhotanĩri wa nduthi nĩ ũkaiyĩrwo sawa Aya, kĩo cia tũtigia kiugambu.
All right, thank you so much. Era tuhoe dada yetu Wambui, patia Wambui. Wambui, utaambia dada yako nini? Mwambie ulibadilishwa jina. Ulibadilishwa jina, naitwa Meru Wambui. Umemwambia ukimtamani, umefurahi, mwambie umefurahi, mwambie tu. Nimefurahia kukuona. Na mwambie akupeleke mahali dadi uko, si ndio? Mwambie ano gari leke mwambie. Alright. Udura tugwika ithuĩ nĩ tũkũnyitanĩra na ciana ici. Tũtuĩke kũnyitirĩra ithe wao. Ithe wao nĩ tũkũmũnyitirĩra ahone na haijalishi vile yuko atapona. Githĩ tiguo, githĩ mũtiĩtĩkĩtie Ngai, nĩ mũkũmũhoera. Aya, nengera Wambui ahoe. Nyarĩ ndakona gĩikaro. Akoragwo kũ? Cũcũ ũyũ nĩ gũteithia teithagio. Ndarĩ wĩikaro. Woikaraga kũ? Woikaraga kũ? Kapiameti nyũmba yao. Ndikoragwo o nyũmba ĩrĩa ingĩheo. Andũ arĩa makona mĩgũnda kũu rĩ, ũkorwo ena mũgũnda rĩ, akaheo kanyũmba ikaraga. Ndarĩ gĩikaro. Rĩu ũkaheo. Aya, nĩ njũĩ nĩ harĩ andũ Naikuru athuri arata akwa mangĩciria mũndũ agĩkorwo ena gacunguru tu ka mũgũnda kanini tu o handũ no ko nĩ kea. Tũngĩtuĩka agwakĩra cũcũ ũyũ nĩguo ciana ici cimenye handũ cingĩikara. Githĩ tiguo? Mũngĩigua atĩa mũngĩgĩhanyu nengera no cũcũ no ngari reke nyitĩre. Ũngĩigua atĩa ũngĩona handũ? Ndaigua ngenete mũno. Nenda ũrore maikoro kamera ĩrĩa wĩre haha. Ona haha. Mũndũ wa wendi mwega, mũndũ agĩkorwo na handũ rĩ. Na ithuĩ no tũrute mabati tũgwakĩre. Mere. No njigue wega. Ingĩona handũ ha gũikara. Na ciana ici. Na ciana ici tondũ ndĩna thĩna. Na ndamarerete ona thĩna. Tũikare hau tũikarĩte ho. Alright, nĩ mwakeiguĩra. Ithuĩ no tũrute mabati ithuĩ ta team Njanjo na mawĩra ma nĩ tũraruta na tũretereire COVID ĩthire. Hena mawĩra maingĩ mũno tũkũruta. Na ndĩrenda kairĩtu nengera karĩa getagwo Wambui. Ndĩrenda tu ũhoe nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ na ũhoere baba wanyu. Ndĩrenda ũhoe. Rũgama hau. No nyitĩrĩre maikrofoni wega. Mũndũ aroraga na gũkũ ndũkonie kamera mũgongo ĩyo nĩ mbica ya mũnyiginyinyi. Haya. Hoya, like 30 seconds. Abiriria. Tandraga mbere ya kushuka kuririkana rero ndraga mbere ya kumenya gutunithania sister yaku munene. Na wanirire. Tumusharagia munene. Ntushokete kumona munene. No hoere baba wanyu. Ushokera munene. Shuka kuririkana baba witũ kũrĩa arĩ munene. Shuka kumurathi munene. Ngĩko uno tucokerie ngatho. All right. Munene shuka tuigana thayo waku munene. All right.